no nzi zikala guku Nairobi ndungiaru ni twambe ugure ngari ya milioni 2,500 na higo kwina ngari ya 500 ngigura tondu what essence ya ngari yaku ri ni convenience not guka kwena kindu tagwo status symbol tauna ni yogora ngari ya thia nacio na ni dikire haria thini wa pyramid hierarchy of needs as per ni wa baba tete me am not at physiological level ni na rudi haria hetagwo safety jira kindi hatu hetagwo self actualization actualization to ditie ikinya rimwe nginya ru haria guru njuga na uona ndikikara thi na nyueri na kanya mukagiri guti mundu ungikuria no ngenda kumenya mbeca ciganagio ri president witu wa kana atuika president retire andu aido makanywa iria Brookside Ruto ri atuika president retire andu acugui marengoko nikuongereire koguo wika ugu no nginya ukarora roni ruri loya ugithi oya roni rwa kugura ngari personal for personal use utari na kindu gitagwo solid financial base nduri muge tuthie handu hangi kuria marathi guikara nyumba cia goro muno roni torero thiaga okoya literally fegi kana gwa sako ona guthie kurihaga nyumba rent ya 50 nigetha ukauge he roreku umuthi rore gutinaura ukarenga ritwa roreco rore niguko guikaragwo ni itanga gwitagwo rore mutha kile wigwa rugathie kurega twekile kale kile wigwa kwarengwo ni uguo wigwa kwarengwo kamenya hau hararengwo hari na thogora kuga kwira ati ndungitwika rathi kurihaga nyumba ene lavi ngirigana rimwe no ugithi na kuita no ukuge mathaa gutigioka mathaa koro oi kai Luri kwendaga maroni maria mothe ndathire guheta maroni mothe moru ndungioya roni rwathi muthondekwo njuiri ndwenjwo takire hakirire njwo nduthiwe mbeca cio wonjorithie ma reke ngwire undu umwe mundu itagwo nonsense na ni nyenda andu makanyita wega muno mugiko ndanyuite bangi ya mauterega ni akiuga atiriri kanua karia kariaga mbegu ri no kariaga no kwariaga kahadaki na being a youth is not a career nonsense not uguona ka uri muthakara no kendo nera marakwirorera matiramenya ni uri mwene ngauga atiriri ni ugakinya handu kure ukahituka uti mundu gakura wakwihugurira guti mundu gakwihugurira tondu Kamau mweru ni iraga na kero ni uimbo ngauga atiriri ndungitwika umuthi ningi wathie kuya roni unyite haha nonsense oe roni ucoke uthie urutware kindu gitagwo personal use maundu maku matema address maundu maku kuria kwihumba gwika atia gukenia andu ni kuri andu magaroni makenia andu nigetha wigocithie gatagati-ini ka andu no nginya ukeuria atiriri drego the Bible says to nie muhunjia guthomera theology na graduate 2005 the borrower is a slave to the lender umuthi mucai ko nabe ukobithio ni mucai mbeca kana mucai yake uri turago ri ngombo yake na gutiri handu agathie akwende wage guthie tondu ugucagio ta kite so wa mbere mathire magithagia mundu freedom mathire magithagia kinya mundu thayo gwake nyumba twaigua murango wa rigaringo kana ngengere ya hihinywo ngai ni nonsense woko umuthi tathimu mwira ndire kuo mwana akauga anjira njuge nduri kuo tondu cina ni itikio maheni ni gukua atia tondu ina mathire mene so ungikenda guikara maisha mathaka ndukanoe maroni matari mabangire kiugo loans kiuga atiriri loans lowering of available net salary nigwa kiugo loans mundu okina kiugo loans ndari muguruki kiugo loans lowering of available net salary na to nginya ko net salary pass ni kindu giothe wonaga income yaku yothe so no nginya ugithie kuya roni ukeuria roni rundoya ri haria ndathie kurwo njorithia ri rajokeria ki atimia ngamera mutimia nakinyia miaka 30 ndagatwika Miss World so why are you competing in a battle you have already lost so how do we compete de mutira muthia ogwe kana mugirire bagi ni ugirire juire kiongo kiuma na blonde kiuma blonde kina ban kina fiesta kina calypso kina ponytail kina human hair kina vibration no ningi ndugakirekererie take nguria undu umwe mu president wakwire wetagwo Robert Mugabe ugire atia andu aria aritu gukenia ni atimia tondu makiona matina igana na gukuthutha makimundu cindano maimbe makiona cia maitho itinaga makiongerera butu makiona rangi ndo igana makimeria ndawa meruhe let me tell you gutire kindu kiega thiine wa ta compete with yourself tondu we ni we yui nonsense tukuonaga TV thu tukuria waciarirwo na kuria umire no mami wanyu ukui na andu anyu kuria oire so wayuka guteng'erani na andu aria angi niki gicagi-ini giki so mathire maria matarakwandira kindu gitagwo value umeherere completely ndaguthaitha piu na bitu Kenya mwino eno rona eno none eno eno yagithiti andu thayo piu tondu gutire andu mathiaga mba kaigwa moneka kindu gitagwo kufurisa wafurisa ndunafurisa ukigura thimiti kana ukigura ng'ombe kana mburi wafurisa na kindu itagwo immediate consumption hau urie ugacoka kona mundu wareherwo bagi ingi tondu atimia ni murigate na getagwo impasse disease impasse disease syndrome it's emotion women ka bagi kega ukamboka tuma mecirio mucio ri haha kabiria kuruthi wardrobe yaku kabiria kurora nguo ne kare kukare macaga bagi utakuvatarite ukagura 10,000 ukaneana handu ngiongerire shares ikuheage dividend ingi nyingi mwisho wa mwaka
ugacoka kuona mutumia ningi ni akora kiratu kingi nauma na ndauma maguru matheria kagura wakora atumia mahana Imelda Marcos president wa kundu etagwo Manila Philippines urewe na pairs 17,000 unjurie maguru bacio na maigana ekirire so mbeca cia gutumika itaraguteithia muturire-ini cieherere cio metagwo maroni kagwire kindu kingi kiuru muno kirite andu aingi muno thiku ici ni kugura migunda tare mibango niguo ndakwira kuri andu umuthi tondu mundu akahata ngatha mugunda maguta ukaigirira mugunda maguta ukaigirira na nikiro na athuri aingi na mathiurire thiku ici thitima ni ciorire itingeire kuona waya no thitima ni ciori itiakanaga federa gutie president ungiuka tondu gutie federa ingicurio tondu mundu arakoma akarikana mugunda wa handu hana agakoma let me tell you amatuaga wa malindi wakithioko ra malindi na kundu gitagwo na ciko cio thiko ire buroti maguta na iko ire kilomita 400 kuma main road na kwenda mai na thitima ni harako na hena neighbor na hena maternity ya guciarithia ya marira guciarithia kwenda kwa adivitari rirakwo na standard gauge na kwenda kionde kikia bypass gokera hau na no yaga gukiendia no ngwire atiriri everything has a limit no nginya ukiuragia by the end of the day hari kindu gitagwo liquidity ratio tau no uguo tuikarite uguo nonzizi ndingithii tuthie mukawa njuge na title ya mugunda kina ngovu ati we turehere mburi ngima haha nikirehe mburi wareherwo mini wareherwo bill kwa ati ndina title mugunda kuria wetagwo magumu ungiringwo ruhe wite kemina no thio gathithe waru tondu this is not butter trade. True. So ni ubatie gwika mathabu maku ka balance ukamenya atiriri ona tukiendaga migunda ri kuma riria Kenyatta mukuru ari guku ri migunda no ya appreciataga na nikio mundu motangathaga migunda akauga migunda ndithiraga ni goro eyaga ona no mukiganite ukikatha ni miega ndukubata mingi na ni thomeire bathabu ni uguo gacoka ngekirwo nyamu itagwo ge hagekirwo kanyamu getagwo hare uguo gaikirio kabiribiri kanini kiwatho kuoni murikaga na kiwatho na kibiashara karo gauga atiriri the best thing that you need to do gura mugunda wambe ukige kono kuhote kiogie na gwaku wambe rondu wako bakugia na gwaku rutina thina haya leke nguria uria kiuria haya of course ni nyonaga direct itiganite because twi bururi witu wa Kenya niguo haya he mundu ekaga mathabu ma gwaka na depending na nyumba ĩrĩa gwaka ri na mbere ndirona haria nyumite reke njiki kuria kiugo wewe ndakuonera igana rimwe rĩa kĩbao we muge muno haya nyumba ni uri maintainaga like agikorwo kwina loaning gardening maundu ta mau mothe there is maintenance to it na uria inene no ko kwina service charge kwina mundu akauga atiri ndarora thogora wa gwaka the people who are okay I'm okay living in an apartment and paying rent who said I must own a home atina thina ona gwenda gukura na une hogukaga nigukuonete muno gauga atiriri nonsense na milioni 9 thaici nonsense ndingikuwa advice uthio gure nyumba yaku ya guikara milioni 9 okay in as much as you want that freedom no ni taru tondu ri munina ni hingura giatwa na we na hingura thanduka tuthandukite ri we no ngukomedre ugie na gwaku tondu akwenda kwamba kuriko aikongeia kuhotithitie no akinya miaka 50 and above ri riu tiga guthie kwa kanyumba yaku nyumba ingine nejuragia atiriri mucoke mwina ciana igiri uri kumaita kugweta tondu aitu mitiganite tondu andu aria makona kindu gitagwo information scarcity syndrome ri magwicira tutaikaraga kuithwe ma ukaigwa mundu akite nyumba ya million 100 million no nigetha gwathio gutangathwo kanai-ini ri ukero kwa ng'ani uria wa haria drive iria fulani na nyumba ciana ni ciagimarire ina bedroom nyanya na ni huhu iroragwo ku na tigo gwa the other thing is head to ndagira ndagitari because njaragia akaiga atiriri wakirwo gorofa no akinya 50 ni undu wa maruhuri ngwenda gukwira ndukambata that's what I'm saying uritwara haria na niguo ndakwira ugia muthuri umwe arangori na ndikwenda kumugeta ritwa rĩa kimurata wakwa aina milioni 15 agioka akijira bwana kevisho ni nguthikiririe mataro kuria gwa Kameme ngakuigua kinya rĩa mwena gatonya wa Mbugua na ukangenia muno kinya mwena mundu etagwo Kamresh ukiuga atiriri kevisho mundu ena milioni ciake ta 10 kana 15 nyita milioni 2 ugure brot icio ingi 13 wambatie nyumba ta 10 ucajaga kama 100 riu ndurona rent ya 200 riu thio ikare gwa itonga apartment urihage 40 riu uri murangire security yaku ni ndore ona ndukubatara ciana gutithia uya comfortable kina community handu aguikara gwaku wirigitike kuwa na warwara kana wa hayari uti mundu ungikuona haya kitombe tuki muthu ni gwenda kuria as much as turari horo wa mathire cause besha matua mara tutuaga ma besha ri I think ni madeterminagwo ni maundu maingi muno kuri interest aganga kuri agako it is beyond that kwira ito kwaria
Kithobe tukunde mai tuikirie turari horo wa kindu gigitwo maroni tukiari horo wa besha na turari horo wa mathire sorry no nginya tugwete bia apo in the mix twambe tuikirie tucoke ithu akaida takire kuraihu ungienda kuria kiuria giaku ni kanya kega na mbeo hau ya WhatsApp rita twandikire hau wina thiri ni urarigwo uri okuriha uliza swali werenda kuoya thiri wa ku boost biashara kana wa kwanjiria biashara do you think it's the right time turie kiuria ke twambe tukunde tumae coke ithu akaida takire kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 11 mweri wa mugwanja kambuni ya Pony Oil ni igacera itura ria Kanjuko mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega cia gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 11 mweri wa mugwanja kuria Kanjuko Githunguri. Siraheli sindonyo walieko Unja Otobetono Turagetago data Reuneidu torongithiacia Vale yako kokoye yokalai kwa kubo ko DSM Place for Flop Tokana gatho ni kuduta hatekaine Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira yes twamwire tuinaga muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirogwo Ngai ithe mwana na roho mutheru Gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kameme TV tugaicokereria karibu sana turari horo wa kindu gigwitwo mathire. I love money conversations tondu besha no otoria mundu ugwitwo professor aigire tukianjiriria andu aingi matiri na kindu gigwitwo wiyathi wa besha, the freedom of money tondu twagucietha gwika na gwetha nikuo tuwi muno makiria no guciramata ikurutire wira utue matua maria na gutire mundu utuaga ati matua maria mega na professor akiari handu geciria ati ndandari ahia ona akianekura ndahoirwo na software ya guciarwo na mami na njira njega ya mbia. Have you done bad money mistakes? Ni ndahenirio ni mundu umwe na akona na TV ni akuga Yes. Ngihenio ni mundu turutaga wira nake Yes. tata wao ri ni agiraga Mercury Baragoi Mercury. Ndio ngekerera rangiri magana maiga bacio ni bari bambere You see everyone utimutaheaga once in a while mundu taheaga once in a while andu maturaga mahite no ni kwenda gukwira ati no nsinda kaundu ka bata muno mbeca ciikaga ũguo na ngwenda na meciria maya please umatumire utuika ni unjigua wendi kwa ona thina no that one I give you a name uyu ni mutumia wa noka kinya wabici gwakwa ndimwire mwereri agaikara thi kunjuria kirira kia mbeca that was very good na akarehe muthuri ba you know you can be the husband no oka tugaikara thi tugika tondu athuri no nginya makururio metuaga moe muno na nikionaga athuri kaingi magikua tondu kinya muthuri atuo ni kugura mutumia nyina ngarehe kadayo ya peni kira ugithie kuria ngwa kugura kare metuaga ni moe
Riu ri njiraga andu na hana ngwendo nyite muno Yes. aikoro uroya loan rukuongerere value ri it's all right. It's all right. Aikoro uroya value loan rukurute hamwe rugutware handu hangi kimuturire na hau haragutwara ni ukona Ucokia. Perfect. Mbeca ciendaga atĩ na kinya arĩa maugaga nĩ marĩ mbeca manjigwe na matirĩ o nao acio metuaga nĩ marĩ ũrona marĩ train make mahendu ũkai rĩu ndĩra birioni ĩmwe ndĩmũgaĩre mũndũ ithano kũ matirĩ o nao ũkahenagio nĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ mbeca guo ndakwĩra Izo ni gwetha twethaga. Ona itonga iria cikara kũrĩa gũtuĩkaga wĩtagwo affluent suburbs. They don't have the money. In the leafy suburbs. In the leafy suburbs. But let me tell you this. Mbeca ciendaga ona nĩguo niĩ njĩkĩte mũtũrĩre-inĩ. Na niĩ thomithagia gĩthomo kĩrĩa me I preach what I take water. Tau ndĩhete ngĩkinyia mĩaka 16 niĩ ngokagĩra nĩ kwenda. Ngathomithia university. It's your retirement age. That is my retirement age. At what point Niĩ batire kũritana mĩaka 70 kĩwatho tondũ niĩ I'm a lecturer in university. Motho. 70 ithuĩ. Ĩrarĩ 74 tene. No ũgũthomithia up to 70 ucoke hongerwe ĩngĩ 5 koguo ni validity yakwa ni sell by date yakwa ni up to 75 okay. Kuo ndina mĩaka 20 na kĩndũ ndigĩtie no ndiĩ hau ndirarora okay. Niĩ njĩkĩte ũũ nĩguo njĩraga andũ na nĩguo na mũndũ wothe ũkwenda kũnjigua tondũ mũgaga kĩbico nĩ mwĩtĩi tondũ arĩa matarĩ kanyamũ mũgaga ithuĩ tũrĩtĩi twaragio nĩ tondũ gũtikĩrĩ ĩno ndinakĩoya bara aboto ya advice aboto arathimũ ciarĩte raidi haha ĩna nĩ cia mũndũ ũmwe na matũ nĩ merĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ. So I want to ask you, is it necessary? They will argue from what we call scarcity mentality syndrome. I don't want to be questioned. Eno ne ya ng'ombe kandi gukamirwe ngirira menya ng'ombe ciakwa cia kieni. Eno ne ara mara invest gwa quest. Eno nayo ne ya muciĩ nyina ngari angihura. Nyina ngari yake. Na family mari mundu yake. Kwenda kuga. No aitukanie marundu. Mbeca ciendaga atĩrĩ nonsense na tondũ nĩ ũnjiguana nĩ wĩkaga ũguo. Ũbatiĩ kuga rĩu niĩ nonsense ngũthũkũma up to 55. Yeah. So you should give yourself at times we kĩndũ gĩtagwo time limit. Ndakinya 55 rĩ rĩu ndigokagĩra gũthũkũma mbeca. Money should work for me now. You cannot work for money forever. Na mbeca ngwĩraga a very simple mantra. Save me today, I'll save you tomorrow. Squander me today, I'll squander you tomorrow. So mbeca ciendaga philosophy imwe na gũthomithia ni. Nyambe ngũkuotire mũndũ wĩtagwo Mr. Parkinson. No taũrĩre baba na chuchu na mami. Atĩ nduga atĩrĩrĩ wa mbere human beings have insatiable appetite for money. Atĩ andũ nĩ marĩ hũni nĩ tagwo atĩa tamaa ya igũrũ mũno ya mbeca hanga ĩtagwo atĩa ng'aragu ĩtangĩhũnio ya mbeca. Number 2 akiuga atĩrĩrĩ human minds have capacity to create problems equivalent to the amount of money available. Atĩ meciria maitũ nĩ marĩ na ũhoti wa gũthondeka mathĩna maiganĩre na mbia iria wĩ nacio. Na nĩguo gũthiaga rĩrĩa wandĩka ũkĩheo ngiri 5 na igana nĩwaiganagĩra rĩu mũthĩ ũraheo icio ũraheo kanyũmba kau ndakomaga no akambire gũkona aca ndiakendete ndiwakendete rĩu no mũthĩ harĩa ũrĩ reke twarima ndũiganĩire bado ũrĩa thabarĩ ta mathai na ng'ombe igĩcerere nyeki na maĩ ya gũthiĩ ndũrĩ waiganĩra mũtũrĩre nĩ wendaga na nĩguo niĩ njĩraga andũ ta rĩu harĩ mũndũ ũrokire aranjũria kĩbico ũrĩ na ngari ĩno ngari ingĩndakĩũrĩte ya goro ndiendaga kũmĩendia tondũ ndikĩme misuse-aga ngĩmwĩra ndĩ nayo ĩ tondũ nĩ nginyagia kũrĩa nyendaga gũthiĩ tondũ wa niĩ ndiragũra ngari ya safari rarĩ niĩ ndiragũra ngari niĩ ndiragũra ngari ngeyonanie tondũ mwĩyonanio naguo nĩ ũrĩ mũico niĩ ndiragũra kĩndũ ngũmenya nĩ kĩrandeithia kĩnginyia harĩa ngũthiaga no na gũkũ Benithi rĩ harĩ maũndũ ndĩreka mũno ngathondeka pillars iria ikandeithia ũkũrũ-inĩ wakwa tondũ andũ a morona gũkũ reke ngwĩre mangĩbutwo ũkoraga mũndũ ũrarĩ mũnoru ana mũndũ wahuhũrwo ta ngari kũmoca amocaga kinya ũkona gĩthiĩ bara gĩtua gĩgego ngai ona rĩrĩ nĩ rĩoima tondũ naguo thĩna ũrĩkũ ũkambagia gũkũra magego na thĩna marĩ mũru ba it's very humiliating. So I would advise my people about ikare thĩ wambe ũrie ndĩna maroni maigana wambe ũrie what is my income position katũragia what is my net worth no ngwĩre ũmũthĩ nonsisi no ũnyite plot ĩrĩa yaku wagũrire Kitengera ũmĩendie wambe ũkirie mathirĩ wambe ũgĩe na ũgima waku wa mwĩrĩ tondũ when you have debt you have no peace of mind ndakwĩra ũguo tafadhali completely na mũndũ ũkũnyita especially mathirĩ ũtangĩhota kũmanage. That's what I'm saying. Unmanageable tondũ rĩu rĩ wĩkaga ũguo ta bũrũri witũ rĩ ũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo headroom nĩ kuona mwakinya limit rĩu nĩ tũgũthiĩ rĩu tũrambiria gũka gwatherwo nĩ mũndũ rĩu ona arĩa marĩ wathani-inĩ rĩ marathikĩria mũgambo wa mũndũ wĩtagwo IMF na World Bank na nĩho kinya rĩrĩa Moi okire akiuga we are going to introduce what we call structural adjustment programs mũgoka mũkero no nginya mũbute andũ maigana ona thĩinĩ wa thirikari tondũ rĩ nĩ ũtuĩkire ngombo ya mũkũhe mbia. Let me say this nareka point ngwenda gonyite mũno nonsense wendaga gũkwĩra atĩrĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kaba ũngĩnyita kaplot karĩa kamwe wendi never fall in love with an investment. Niĩ kĩndũ itendagia mũciĩ no mũtumia na ngari no mũtumia na ciana ndendeirie ngari yakwa Mercedes Benz bara
C240 compressor KB 865H metallic grey ndabigurite ngari ya milioni nyingi muno mundu ayo kakimienda ngimwira ngari ni wa mienda ngimenya itina hingo guthondekwo Germany thie na ngari ngari iyo Kenya igithondekera tunyumba mugwa ndwaga ndiagira kinya rentio no muthenya wa muthi konda ikarire na ngari iyo ri ingirite mbeca yakwa igathira ni gukinyaga handu kanyita kindu nigetha wambe na kindu gitagwo thayo wa meciria ri wambe omiendie tondu na wamiendie migunda ndinathira in fact no ugiuga ni kwenda ika ithano na Nairobi ni ukumiona as long as una mbeca akiri nyimbo kumomora kogo njire mundu atire mundu ranjigua ni gukinyaga handu kamba kuga ndu ndikukomba ringi tondu mathina maria twina mo nonsense na ni ugutheka wina thire wa mucai wina thire wa kibico wina thire wa maina wa kihumo ru ningi uthia kugira runi rungi kuri mundu itagwo wambe omarihe ugathi ukenja kirima kinene haria ujira ni urimuriko tureka ru ni kuma kwa njungurie kwa njungurie wathi kwa njungumerie tondu riri ruria wathi kuheo ni wacekeri no runi ru wathi kugira ugatiro ni fresh kidogo ukaigwa mundu agithie gwa cairo kogo ndurario 30% per month 30% tondu mugikwigire nyoni iri kuhuma ri gutire mutitekaga atia na yukaga thi na muritu wari muthaka agikura atari muhiku ri atwikaga kiguna jeshi kwenda kuga atiriri Ayikuyo ni kiguna jeshi kiguna military odagika atari uhikuna na ikare na thai ongiye mumuingire no sisi ndakwira na nini gwojekaga ndo ndathi wabici ndakora my secretary horirwo thimu ati ni mundu akuga ati kibyo kamboni itu ina loan ndamwira kamboni ya loan ndamwira these are conmen no ikaiwa mundu akuhurira nonsense na njuge thini wa mitambo ati nonsense we mwega ni igwite na hari mundu ungi difa wikite CPK ndimeraga me am not a hiring company tondu makoma mari conmen ora kinya atimia mehete muno thiku ici ndirahurirwo na atimia atandatu this week na ni makoraga mundu wi hariirie ta mundu na nyamwitagwo B2 bomber ya Iran ya bomire Iran kula thondeka nyamũ citagwo nuclear. Let me tell you this, tondu andu ni magi mendaga kuiya andu. So the best thing that you do, aikorwo biũ Ngai ni akuhete ũgima wa mwĩrĩ na wĩna mathire ma kĩbico na mamũndũ tagwo mũcai na mamaina wa kĩhumo ikara thĩ wĩte kamũcemanio we umete marĩ atatũ ndakwĩra mũcai uhe up to June no ukiuga up to June wamba kũra loan ndore na interest ya igũrũ biũ wambe ũkiria ukwamba kuriha rũrĩa runene you start with the loan with a higher rwa bengi wambe urihe utigwo na rwa sako tondu sako ni mathikagĩrĩria na magaku extendera no bengi makuringaga ndo tari wona na bengi matiritha maguthekagia magigucainithia kabomu nonsense yoro waku reke okaga kuriha thimu ile igoka ukaigwo karigo no ari ngome no tuthondekaga mbeca Agnes, yeah, I think that's a personal problem exactly lakini maragwita shaitani daimono. So the best thing to do na niguo ndakwira mundu wothe uratuigwa thini wa National Television ya Kameme TV ambiriria uikare thitagwo negotiation itagwo negotiated payment program niye maina ngomba uhe up to June ne ngadiru naye mundu itagwo mucairi ndirakwambia this month na ndirakuriha ngiri ciaku magana mana by December ndigakona thire nawe naye mucai ngwanjie January kihumaina ngwambia January ngurikirie naye mundu itagwo nonsense ri February ne ngakurikiria maundu maku riu kira mundu ekaga wamba kugura time na mwaiguanira kundu guthumburo ni andu aya no at the same time hari kindu raro akire ungi dispose ndakwira tiga kwenda guikaraga na migunda taito 6-7 na uraikara ukiharagwo ugithiaga kioro tondu wona thimu cia andu arauga ngai icio ni kibico ikai mwathani wana mundu kinya erageria but sometimes I found it's very hard them to liquidate migunda teo no nikio ndakwira itagwo structured negotiation na niguo kinya na kinya president agithii ku negotiate maru na guku kire mundu ekaga hingo ciothe na niguo njoke njire mundu gwika mahitia ti mahitia ni gucokera uraigirira maruni maya mothe maki ndutige ati nigetha ukeni andu nie no sisi gwiraga atiriri nigetha tume mbia gicagi no reke ngwire ta riu gibico tukiaria na ni njua na kora andu aingi mahotometio ni andu aria me gicagi ke ngwire undu mwe njiraga andu nie ndira Nairobi ndrai na mami arwarire miaka 15 pass na njiraga andu ngamero tweranaga na my brothers na my sister woneka no 500 wa 10 wa 20 are akaruta na ngikorwo nduri tondu tige kurenga gututwendia gutuka tukuruteini kana ihuri ni ngwire undu nonsense hari undu mwe njitikiti na ngoro yakwa yothe ungikota ina mbeca riu ngukombe milioni imwe tha icio nginjira nduriri niguo gutua mbeca ureke njuge ndoka gwaku njuge kwenda kuria bata ni ugutuika bata avutavutwo kuu nigetha nguri na ndu ngeji uga gutiri na yo mbeca ungikoya loan wa mbere ndukanaige bengi reke nguthomithio muthi na riu ndiraguthomithia ta mundu wikite PhD ya business and finance ma reputable institute etagwo JKUAT wathi wa loan wa milioni imwe na ni mugunda ukwenda kugura kwa muhano ri andikirwo ritwa ria mukwenderia mugunda ithie direct tondu waciga bengi gutitukaga oiguaga thimu ne oka ni kugia mahuthiro nonsense ndio ni gwitangire turikaga nonsense ni ya sister Mary kwenda gukumenyithia tire mami athia thimu pressure iri 180/120
acoke kwa nyamå ĩtagwo CT scan ĩyo ĩtagwo computed topography oneka hena some complications acoke kwa nyamå ĩngĩ ĩtagwo MRI gwatuĩka hena kangĩrũthi haha gũtũ-inĩ na tuothe tũrabatara ngiri 150 na tũrĩa tũnĩ mũndũ 50 ũthiaga ũkauga angĩkorwo tũkũbataraga mũndũ ngiri 50 rekera ndirute ciakwa kĩbaũ angĩkorwo ndagĩtarĩ akũrĩa 50 kĩrĩa ũgũthiaga gwĩka na rũni rĩ ũkambĩrĩria kũmoca waweheria ngiri 70 ciatigana 930 hingo nĩ uga na gĩtanda gĩkĩ nĩ kĩranegena ta ngari ĩrĩ nyonorire soda ũgathiĩ ũkagũra gĩtanda ikombe ici nĩirahinya ciara ũgakora by the end of the day ndũneka ũrĩa ũkwendaga gwĩka ndũreke ngwĩra harĩa thĩna ũkagĩra gũtirĩ ũndũ mũritũ mũno na mũndũ wĩtagwo nonsisi wa mbarĩ ya ng'ethe ta mũndũ athiĩte ũkonaga rũni nĩ waoire ndũrĩ kĩndũ ũrona na nĩ ũrarehwo ũkaga ũkagerio woka hawa wageithio na ndũgakorwo naenda nje kwani huoni uko smart so what mundu akoragwo na kindu gitagwo bitterness ya ngoro na bitterness nĩ affectaga health yaku ũngĩũria Dr. Kenothia Njenga nĩ ku affectaga ngoro-inĩ yaku so the best thing ikara kone kuhotekere uikae na loan manager bodo turakugia na no ni wekire kaundu how about turu ona ni haya ni kuri mau manene maya mangi manini mathimu na haria turi thiini wa economy tutikwenda kwaria tando ignorant tatuikara utopia tatuikaraga tugoithagio kuma matrini na mbere proceed I'm here in that there's someone that in income or rather ni hand to mouth umuthe ni athie ni ahura nguo ni igana kuriho kana ndanarihwo kana itina igana tondu andu ingi how do you manage the besha iria no nyitwa ndiroria ukaguthukira ngikorwo ni ngiri iyo how do you handle that thengio muno nikio igua muthungukire na kiugo etagwo average what is your average income what if I don't have an income no uteke ngwire ndukana gwe uti mundu ta income uti mundu athamaia kanwa kahonio ni rera gutiri mundu mundu wothe aratubura kuria mundu wothe ona agithie barabara na ni mugima mwiri ena ka income what happens is this onae wa kuhura nguo kirio bataire gwikari ni kwiyuria kiuria kimwe tondu income not constantly riria wona wira kiumia kimwe ri ugathie ugatheithia mutu kareve kamwe ti guthia kugira mutu wa nduka-ini wa mbere mutu-ini wa nduka-ini ndina thina na andu arĩa mathondekaga mitu it has no nutritional value no akuibia ndatu no guthukirio kona fakira ngima maratuka thiku ici ndiri na ngima ni kwanza niguo ndiri but I have gwakwa kwina watho ni mahu kuri kujongirete ngima na mahu nikinya moya gukuiga it has no nutrition ruwe ndawega no nsisi ngima ndiri nutritional value tabe twandire andu arĩa kawaida arĩa matonaga tubeca tondu tunini yes mundu ona mundu anjiria muturire mundu ambiria muturire the best thing that you do ni ujurie kinyira ndambire no twika those are many years ago and times have changed but problems have not tondu ngaragu ni ngaragu whether year 2000 whether 1990 but again no taru kanyumba karia hiyo ngeikarire ka ngirigire haria karere kama kwa nyina ciru thaisi haria karere atigimo uguo ne mbeca nyingi ona tigo uguo ona ukigera hau you have to also ask about your security of course no nginya kama about ya mutu wa hota kuri hangirigire coki uthuya guthimo so what happens ni atiriri wambe wiyurie wonaga mionere yaku ya mbeca ihana atia aikorwo kindu gitagwo predictability yaka ndui no hoti wa kuona ati rucio rungi no rukoneka kiria kinini wona ri wambe ukimanage kumanage wega niku tondu kahane andu itakwenda gutangatha thiini wa TV aria moga rucio no ikaroka ni rukererera rucio no ikaroka bara wanyita no ikaroka bara no ikoneka so ako warihwo 500 ri na ringi uri na kana kamwe ri make sure hingo warihwo 500 no wega kanyamu getagwo kabava ga ciringi 200 ma 30 kana 50 nigetha muthenya uria ugathie wage kindu muthenya uria ukona gya ukaguthukira hau na batu njoke ngwira ndukanage na appetite ya gukomba mbeca tau ni hetwo limit muno ya gukomba mbeca by the way ya thimo ni mahete ni marongerera andu by the way ni majogire makinya 380 tona ni kila ditu the yakwa kire iguru guthia na uria monaga transaction no ni no ngwire uguo na tigwete nonsense ni ndio abere na ndekere ni ndio efurisa nduru wahutia ndauga mbere ya ngai ni ndio efurisa na ndio ni please call me hora gwate please call me na njigwa ate mundu na ate please call me na ndiga mundu rahora please call me ti mutimia wakwa ti mwana wakwa urahora please call me ni ndutaga ira wa save our souls acha ni juga ndio baya no toro kiugira ni hari ori akinya ni rank so what happens okay gwire ni kwenda kumathomithia horo wa mathire maya mathimu andu aingi umuthi nonsisi mari thina onako niguo kire nyama ya kuruta andu CRB tondu mathia mundu akaruta sim card iyo akagura ingi no arariganirwo atiriri identification number na ritwa rĩa kurĩrĩa okuria so kone kuhotekere tugaga na githungu live within your means koguo aikorwo no hote guthie kwanyu mucio ciareire maitugu hoyo kareve ka mboco kana kareve ka mbemberi ndukombithie
woka na karebe kau mbeca iria wathukumaga mahinda maya warari nako ri ndugacirie thio igithio nako ni gwa sako tondu gwa sako ndio gathio heo ringi karuni kana heo ka dividend wako ti uguo ri ni ka business urarutaga ri hingo ina kindu gia kuria ri ndukaibaibie tondu wakaibaibia ri return ni eka atia ni ongerereka namba 3 tia guikara maisha maria ngwirire atiriri maisha ma gukomba tuona geno sisi gukora thina ngari yari njuruba ya gukomba tatu teno ndona oka nayo hadi kana yaku yakwa okay ndu nayo kirire nena maguta nena Ranyo ni atawa. Ndona tawa. Yes. You see, ngwiri wage mbeca ikara wega. Yes. Tondu you only live once. Ai please. Ona nda park Aston Martin. Ngwenda ukiuga atiri mundu gwetwo nonsense. Na ina maguta. Ari maguta dio. Ugakora mundu akigura ngari muthemba wa Range Rover na Mercedes Benz S class ri. Ndimuragio ni maguta. Tida kuria ni cigana ire kiruga jaza tank. Yes. Jaza. Kaza tutira mbeca tutikagira mbeca ithuĩ mĩhuko nĩ gũtũthumbũra mbeca irĩ gĩko mũno. Nĩ gakonogia. Nĩ kandi. Swipe. Rĩu ngwenda ukiuga atiri. The best thing to do wambe rore kindu gitagwo mathire maku mahana atia income yaku ihana atia na ucoke uge na kindu gitagwo priorities. Haya. Priorities. Maundu maku matariete niki kina bata. Niki kina bata gwaku mama nonsense. Tau gwaku ndingioka ni ngukora kwina ite kwina TV igana kuma ruterere haria ndekitwo Humuka. Tondu renda andu moka gwaku ri makiuma ri makaugaga atiriri area tini nne. Ate nonire kwa nonsense ya gukuhana TV urana uguo ngurie news ciaga TV kana they are the same. Kihumurona kagate munoru. Munene TV ni yaku. So the best thing ni kwambia gwika to mathabu. How much do I make? Nyonaga ngiri 20 mwisho wa mweri. Tiga kuthii kuigira nyumba ya ngiri 12. Tondu iyo ti level yaku. Caria handu as long as it's safe. Nigetha tubeca tu tungi extra ungihotire kunengera landlord ri uhote gutua njori. But also na kile madikania already I always look at this. How can you increase your income? That is it. Again, me I hate downgrading. I will increase the income. No see. I will not downgrade. Riu twendaga mundu tae tondu watua muturire bigiji no wagucia. Twendaga mundu kugucia muturire. Because Robert Kiyosaki augirio the poorest of them all is the one who relies on one source of income. And let me tell you, ekegwe ni wahutia gia ya rifadhi. Horokaga the minute you start going uchokaga gutire kindu tekwendia wendagia nginya gatigo na njungwa. I'm telling you. So the best thing ni gumudekaga how do I muthungu ugire atiriri necessity is the mother of invention. Yes. Tau nani gujira kandu ngera mwathani ni ndigenda backward ndigienda na nigetha backward ni ku make sure how did I'm becoming prudent in my financial management. Very nice. Tobe tumenye siri sawa milking jelly maguta mega muno ma gukama ni undu wawe murimi wa ng'ombe cia iria na bado werenda gubacirira moko maku na maguta maya ni magikiro kiiguru ni mega na ni 100% natural makoragwo mari soft ati ng'ombe yaku wa mikama nayo namo ndikuhithia iria ni mega muno makiria na maguta maya monekaga na 200 ml 90 ml kana 50 ml no horo mwega ni ati kuri we muikari wa githunguri wiki ino sawa milking jelly ni maranyitanira nawe na arimi aria othe makoragwo ku ang'ombe cia iria githunguri ugathie wiorere njira njega ya gukama ugitumira maguta maya ma sawa milking jelly na wiyumirie wone uria maguta ma sawa milking jelly mokire kuguna urimi waku mabacirire ng'ombe yaku na mabacirire moko maku no mone na ithimi ciothe na ni mega na ni 100% natural kuguo nyitanira na ndome gwitwo sawa milking jelly kuria amwena wa githunguri ni gatano 11th of June nigetha uhote July sorry ndimucokirie thutha na ndagotagia arifathira no nguo ndiramucoke ni 11th of July tukwaragia horo wa handu ha tuga horo ari mundu gwitwo nonsense abo menye maundu maria mabata muturire-ini waku mari the priorities ujoke ngwire nonsense na hari handu uhutirie ndaigua ndakena muno ngwirie mundu wothe mugima tariu hari handu ndirathire ndirakora mai matheru mari handu matheru uguo ndacoka ndirakora nake maikarite haria maikarite thi mwanake ucio angiandika kabau kandikitwo na guoko ka washire ngari ikirwa mokari ciringi 200 ndunathondeka mbeca ciaku nikio ndauga necessity is the mother of invention kira itumaga tuthine nonsense umuthi na niguo ngwiraga nie ndina arata akwa mathite magakombora mugunda kundu gwitagwo naro mathondeka millions maikara gukurunda ona Kajiado na ndo marakirima muno to nginya ukona mugunda kwanja wena mutaka yari na kuguthuka Kajiado hakari ndiko icina ndukubatara mutaka yari registrar ni kuri uba ni kuri ugakuo no gathi no gacoka thina witu ti ngwiraga ungigakora mbembe ikihoha iguru ti mbembe irahoanirio iguru ni na guku thi kwina huko ungigakora mundu ekira kira kamugutho 21st century kira kagira kinene kire gatagatu wa matu so the best thing ni kuyuria atiriri ni gwa what if ni gwa kinya haha ngwibatara gwika ati nigetha nyongerera next time. But again ni gunya ndakuria atiri what is the problem tondu we ni njui ni uthomete psychology ni you've done law you've done kindu gigwitwo mathafu and because I believe
maundu maingi ma mathabu it's not mathematical. Mathematical tukija hau tore kurora interest and all that, but I feel like it's more psychological and emotional. Maundu ma gutonga ri gutonga Kenya mbegure, it's not an academic thing. Na udekere gutonga ti githomo. Na ni ndira kuga with all ni ndi muthomi kugo ndiraria ngimenyaga ndi muthomi gwire gutonga ti githomo tondu kone githomo gitumaga mundu atonge ni ndina degree ya gatandatu ina diploma ithathatu. I have graduated 11 times and I'm still on the line on the queue. No gwire atire mundu gwitwo nonsense. Andu amwe itago tidagi gweta guku ni mundu endagia makara na ka distribute njohi guku Kenya akwire ari billionaire. Mundu amuto gwetagwo Warren Buffett ndaunire degree. Mundu etagwo Bill Gates at University ya Harvard athia ka address students iki admitwa kirega akiuga call me when they are graduating I give them jobs. Todo yo horo admission ndi mahema no here mathomaga na nikiga horo wa besha ri ndubataraga horo wa mathabu maingi na riu ngitwo nyamba ngure itonge ithondekeirwo ha marigiti ni nyingi muno andu a marigiti maumaga kwa tha kenda no gitonga kiugaga atiriri ni nguthie kuragirwo na guku gigeka mathabu kwanza andu ya thomu muno matiribia tiga no nie. It is true. Todo ni mare the aspect of guthura. They are better critical thinkers. Yes, ni makwenda guthurania muno na weka risk analysis na mitigation factors. In fact, I was seeing another conversation. the adoramba execute maundu na ihenya. The distance between wagia na idea and how you're going to execute it faster ne could determine tugaga the speed of implementation dictates the level of success. Du andu aya meta gwa thomi mekaga uguo na ni ndire category yo ni githomo ndekingaga kando ni githomo gya kwanya ba ukirwa metathani yake na ngauga bo post tondu ndigebiria kurehe githomo ne ngorigwo ndathi wikata ko muthai ndathi wikata kiere-ini ndathi wikata kivisho-ina nebu ndu ni njiraga andu ngauria atiriri the Bible says mundu gwitwo nonsense never forget your humble beginnings menya gukanarige no kuria Ngai akurutite. So the best thing about money ni are mundu hata kuga ni ndathi kurima nyanya to ni nguragia reke ngamekurie na nikuraga na mundu akwa na akendia ndathi gukuria kindu witagwo melon to kura magira melon na guku ikamba-ini ni ndi mundu njugiraga nguku ta ngiri imwe ikamba-ini riu muthe mundu cia akanyumba ya ngorofa kenda na akinyire form 2 na ndarikirie term ya kere tondu githomo being wealthy is not an academic but also kegorie ni kuringanaga na the environment, not physical environment ni kiorona ni ati orona na does it really matter kana ando ne tofauti muturire wikite oguo hari kindu gitagwo tugaga you must aspire to inspire before you expire ni kuga atire ni ngenaga nonsense akone ahotete guikara maisha macio ara ikarari ni undu riku munene nonsense ekire itangihota gwika no nginya kagea na kindu gitagwo benchmark tau ni gathona ndigakinya hari professor dad mayaga amwe tondu tiothe akigu baiso na udekere ni kuri githomo acquired na ni kuri wisdom na acquired wisdom no eguthinie tondu gitumaga wona kindu utuike wona ni ukinyire handu riu ni ngora ni ukungora ngiruta ni wa mbere ndimuhunjia sadi ni ndimuini tau ona ndina rwimbo ndaruta ma ndirungiro weru YouTube ri nditikire YouTube ni nyimbo ciakwa ni ndi content creator ni ndi motivational speaker ni ri wagura TikTok ndithia kuruta rimu atekuyane kanyanagie nguo ciakwa ni tigurira ni mugure content muhe likes ni ndihwo nywe mugikenana ke ni ndihwo I am using my time to generate income so gutuika guthina ri na gutonga ri gukorwo gatagate wa matu so njire andu aitu na njira na tugithii kurikira nje mathaa maitu guthia manathi no ni gujikarangia andu kunura thithire kanetie nawe ungikenda kugia na muturire mwega ri ndukanoe thiri utari na gitumi kiaguo Number 2, woya besha ndukana ciekere account-ini yaku. Number 3, simba mwenda kimya die mura nyama tia guthio gitangathaga no ya roni to tiwe wa mbere kuoya atiwe wa muthia atiwe wa mbere kuhikia thingi maria gwenda kuga atiri guthio kendagiro kire inarira gukwa kabembe kire na maundu maku ucoke umenye kaundu kangi kahuthu muno nigetha uthondeke ndemu ri ni mayo hingagiriria nigetha uthondeke utonga ri ni misuse reduce ya mbeca number 4 kindu kia bata muno only do with money what is necessary with money wiki undu retu wagirire tauni gwiraga ndie ndanywa njohi ama ya resa man nie ndi ndathie disco kuinia mwiri no ngoranta de jongi nie ndi ndathie kuinange guthokorana I don't know the merchandise yako inange utuku ndiwa ni kuona thoko ndimenya gore thogora wa tukira ginya hau kuhitukira no hitukira na ngari no na ndwe maitha matire bathia no ni ndie thogora ni thogora ndiwe to ndime njohi na atumia na hiki cio ni njohi na atumia na drugs na rakwira mbere ya Ngai ni ndonire fangi cukuru imwe itakugweta guku ndiramire fangi na miaka 45 na ni principal wanyu ndi akijira ona ciana ciano iro kama cukuru ndathire kuthomithia arutani na ciana vices ni nyuaga ndawa irehetwo ni ndagitari ya kurwara na ngera andu na ndu ngitekaga ni ndire company ya mundu tari na value ni ndikorona company ya volumes na tigwete kumba guciarwo na maitu wa ngari na kwari muoyo
niĩ ndingĩmenya ndũrũ ũranyongerera kũrekagia tũrathiaga gũtũma moro wa kĩoro na ndindakamenya kana mama na thitembo Ta bobu. Kameme tuikirie kaya ta bobu. Rĩu Kameme TV cio nĩ ciĩgiĩ mbia na ririkana by the way money matters na nĩnjũĩ o mũndũ erĩ muonere wake hakinya nĩ mbeca tondũ nĩnjũĩ online nĩ kũrĩ andũ marauga ũũ angatigana na educational policy ti njega nĩ igũgũtua ngombo angeka ũũ no wĩragwo hũthũ nĩyo ĩũĩ we ũraingĩria kĩ ũrenda gũthiĩ ha ũtari atĩa na rĩmwe I avoid comparison tondũ reke ngwe tutiumĩte kũndũ kũhanaine he mũndũ waheirwo njeki kwao kĩo ngari yake ya mbere ya kwanjia nawe kwanyu nĩ wororetwo igũrũ wokire Nairobi ũtarĩ nginya kĩratũ my friend ũrĩ ũkĩraga tene gũthiĩ kũmatha anyway Kameme tũikirie tũcoke kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Winning Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. But more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ.